Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia gĩa ithatũ kĩa wĩnyerekia. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Thama ithatũ, kamwari ka ĩmwe nginya ka inyanya, ga 13 nginya ga 15. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Mĩthenya-inĩ ĩyo, Musa nĩ gũkorũo aakorirũo akĩrĩithia ndĩithia ya mũthoniwe Jethero mũthĩnjĩri-ngai wa Madiani. Nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ wakuo, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horeb. Nake mũraika wa Mwathani akĩmuumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki ruoimaga kĩhinga-inĩ, agĩcũthĩrĩria, na atĩrĩ, kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩraakana, na gĩtingĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ, Rĩu nĩngũkerũra naho, nĩ getha nyone kĩũndũ gĩkĩ, menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Nake Mwathani ona atĩ egũkerũra naho nĩguo one wega-rĩ, we Ngai agĩkĩmwĩta e kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ akiuga atĩrĩ, Musa, Musa! Nake agĩcokia atĩrĩ, Niĩ ũyũ. Agĩkiuga atĩrĩ, Menya ũkuhĩrĩrie haha, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩ gũkorũo handũ hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru. O na ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, Nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Iburahimu, Ngai wa Isaaka, Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩĩhitha ũthiũ, tondũ nĩetigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, Ti-itherũ nĩnyonete mĩnyarirĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburũ akuo, tondũ nĩnjũĩ maruo marĩa marĩ namo. Na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahire bũrũri mwega mwariĩ na wa bũthi wa iria na ũũkĩ. Nake Musa akiuga atĩrĩ, Rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndĩciĩre ũũ, 'Ngai wa maithe manyu nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ. Nacio injũrie atĩrĩ, 'Agĩĩtagwo atĩa? Ngagĩciĩra atĩa hihi? Nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ, Niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, Ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ ũrĩa wĩtagwo Niĩ Ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. O na ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩ, Ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ Mwathani, o we Ngai wa maithe manyu, o we Ngai wa Iburahimu, Ngai wa Isaaka, Ngai wa Jakubu, nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩakwa tene na tene, na nĩrĩo kĩririkania gĩakwa o nginya njiarwa na njiarwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 103 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno. Ngoro yakwa gatha Mwathani, Gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Mwathani, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega o na ũmwe marĩa agwĩkaga. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe, Ndwari ciaku ciothe o nacio nowe mũkũhonia, o we mũkũũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi na ma matha maigũ, taarĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Mwathani nĩwe mwĩki ciĩko cia ũthingu, Arĩa othe agũmĩre agagĩtua matuĩro ma kĩhooto nĩ ũndũ wao. Mĩthiĩre yake nĩ ciana cia Isiraeli aakĩonirie. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Ndahiũhaga kũrakara, na ena ũtugi mũingĩ. Nĩ amu-rĩ, o ũguo matu-inĩ kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ, no taguo ũtugi wake ũneneheire arĩa amwĩtigĩri. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma-andũ mũno. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mbere ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Korintho, ikũmi, kamweri ka ĩmwe nginya ga ithathatũ, ga ikũmi nginya ga 12. Amu rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, na magĩtuĩkania othe maĩ-inĩ ma iria rĩrĩa. Othe magĩgĩtuĩka ta makĩbatithio matuĩke andũ a Musa, marĩ itu-inĩ rĩu o na iria-inĩ rĩu. Na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe, iria cia muoyo, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa kĩa muoyo. Nĩ gũkorũo maanyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga, yarĩ ya muoyo ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba-inĩ ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. No rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno-rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio maang'aũranirio nĩwe werũ-inĩ. Rĩu-rĩ, maũndũ macio maatuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ, nĩ getha ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio maameriragĩria. O na mũtigatete ta ũrĩa andũ acio amwe maatetire, na magĩkĩninwo nĩ ũrĩa mũninani. Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe monire marĩ ta igerekanio, na makĩandĩkwo matuĩke ma gũtũtaara ithuĩ, o na ithuĩ tũkinyĩrĩirũo nĩ marigĩrĩrio ma mahinda maya ma ndũire. Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ ũkwĩĩra atĩ nĩ ehandĩte ki, nĩamenyagĩrĩre ndakae kũgũa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Rũgooco na gĩtĩo gwaku Mwathani Yesu. Mwathani akiuga atĩrĩ, Mwĩrirei, tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie. Rũgooco na gĩtĩo gwaku Mwathani Yesu. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, 13, 1-9. Hĩndĩ ĩyo nĩ haarĩ na andũ amwe arĩa meerire Yesu ũhoro wa andũ a Galili arĩa moragĩtwo nĩ Pilato akora makĩrutĩra Ngai igongona. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, Mũgwĩciria andũ acio a kuuma Galili moragirwo ũguo nĩ tondũ maarĩ ehia makĩria ma andũ arĩa angĩ othe a Galili? Aca tiguo. Ngũmwĩra na ma atĩ, o na inyuĩ mwaga kwĩrira mehia manyu, mũgaakua o tao. Ĩ nao andũ arĩa 18 maagwĩrĩirwo nĩ nyũmba ĩrĩa yarĩ ndaya thĩinĩ wa itũũra rĩa Siloam magĩkua, mũgwĩciria atĩ maarĩ oru gũkĩra andũ arĩa angĩ othe maatũũraga Jerusalemu? Aca tiguo. Ngũmwĩra na ma atĩ, o na inyuĩ mwaga kwĩrira mehia manyu, mũgaakua o tao. Nake Yesu agĩkĩmahe ngerekano ĩno akiuga atĩrĩ, Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũndũ wahandire mũkũyũ mũgũnda-inĩ wake, nake nĩagĩthiaga harĩ guo gũcaria ngũyũ, no ndonaga o na ĩmwe. Agĩkĩĩra mũruti wĩra wa mũgũnda ũcio wake atĩrĩ, Mĩaka ĩyo ĩtatũ mĩthiru Ndũraga njũkaga haha harĩ mũkũyũ ũyũ gũcaria ngũyũ, na ndirĩ ndona ona ĩmwe. Nĩ ũndũ ũcio ũteme, ndwagĩrĩirwo nĩ gũte mũgũnda wakwa tũhũ. No mũruti ũcio wa wĩra akĩmwĩra atĩrĩ, Mũnene, reke tũtige kũũtema rĩu, nĩ tũreke ũikare mwaka ũngĩ ũmwe tu, ndĩũrĩmĩre na ndĩwĩkĩre thumu. Wakorwo ũciarĩte nĩ wega, no wakorwo ũtaciarĩte, hĩndĩ ĩyo ũkaũtema. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai ndatũraihĩrĩirie, na no athuure kwĩyonania na kwĩmenyithania kũrĩ ithuĩ na njĩra o yothe angĩenda. Nĩoimĩrĩire Musa e werũ-inĩ na njĩra ya kĩhinga gĩakanaga no gĩtiahĩaga, na akĩmwĩta akĩmũtũma nĩguo agakũũre rũrĩrĩ rwa Isiraeli kuuma Misri. Na rĩrĩa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinyire, Ngai nĩeyonithanirie na akĩmenyithania kũrĩ thĩ yothe kũgerera harĩ mũrũwe Yesu Kristo Mwathani witũ, ũrĩa watwĩra ũmũthĩ atĩ no nginya twĩrire mehia maitũ angĩkorwo tũtikwenda gũkagaya gĩkuũ. Na twarĩkia kwĩrira mehia, tũcoke tũrĩmĩre mbegũ ya wĩtĩkia ĩrĩa ahandire thĩinĩ witũ, nĩguo ĩciarage maciaro ma wendo na ma kĩhooto. Nĩ hakĩagĩrĩire twĩrutanĩrie tũtegũtirĩka kana kũgonderera wĩtĩkia-inĩ witũ, tondũ Ngai no atũkirĩrĩirie etereire tũgarũrĩre tuume mehia-inĩ, na nĩanyoteire kuona ngoro ciitũ igĩciara maciaro mohonokio. Nĩatũhete wega wake na kiugo gĩake gĩa gũtũmũrĩkagĩra tũkĩhingia wendi wake gũkũ thĩ, na nĩguo tũmũkenagie na mĩtũũrĩre itũ. Mũtheru Paũlũ atwĩra atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa gũtũhĩgia na gĩa gũtũkaania tũtikae kwĩrirĩria maũndũ marĩa moru, na atwĩra twĩthuthurie wega ona mũndũ ũrĩa ũreciria nĩarũgamĩte wega amenyerere ndakae kũgwa. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, kuhĩrĩria Mwathani Yesu Kristo, na nĩũrĩciaraga maciaro mega megũkenia Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.